Aya, Christina Shusho pale. Wastahili kuabudiwa. Thank you very much. All the way from our neighbors here. Tanzania. Yes. With a very, very, very beautiful song. Ilitako wastahili kuabudiwa. Yes. Yeah. Na riu onogikiwa wina thina ta imagine no kwe mundu rarigwo eguthie ku explain atia ona ndarera inoka kuri the white ali aguthie gukora lakini ako tu pale na shida sasa nitaji explain namna gani kwa sababu kuna simu ilipigwa na hakushika. Yes. Yeah. Na wakati naye alipiga back haikushikwa. Yeah, haikushikwa. Yeah, kwa sababu he's in a very toxic relationship. Yes. Ile ambayo hata kama nimekupigia simu na hukuchika, hata wewe ukinipigia simu sitafanya nini? Sitaishika. Kwa nini hukushika yangu? Kwa nini hukushika yangu? Sikuwa karibu na simu, hata mimi sikuwa karibu naye. Yes. No coka ugakora iko icio nicio uiguaga ati andu acio ni ndi maratigana mekure igoti-ini na igoti ramahe handu hako mahe maritwa mao imaheaga initials. Yes. Ati hena WCK uracira na JNK nio maracira hara igoti-ini na watuika ati mutumia ucio hau arugamite akiririra jaji akimwira how she has gone through after 27 years na riu ni arakenda kindu gitagwo the Marito House. No areka atia arenda ni arakinyira tondu no okoretwo kou nio riu ara They sikuri ona andu marathie through divorce. Yes. People are going through a lot. Kwe angi by the way ona matirarani matikoretwo makiaraniria. Kwe angi ona matikomanagia hamwe. They are under the same roof but not in the same rooms. Ni kuri angi by the way matoranagia watinda ku umaha ugwikaga atia ithi ndukuona iundu cia muthemba uriku cia muthemba ucio na andu acio no maigaga there we are still there. Yeah, what about you about ile kitu ambayo inakusumbua ni kwamba ciana ni rahinga thukuru ati ikicio ithatu riu ningi maguka ningi tuguikarania atia nao marahingura 28 matirakinya mweri ĩmwe na andu acio mathondekaga kalenda ici cia githomo meruta kuringithanagia ciana kurihirwo thukuru na mwico wa mweri andu ha gutindaga magituma aciari matinde makithie kwaria na principal kana na headmaster na thina ũngĩ rĩu ningĩ ũrakigia mũndũ on top of all those things. Tarĩu kwĩ mũndũ watinda tu tondũ nĩramenya ciana nĩ ikũinga nĩandĩkĩirwo nĩ mwarimũ agakira akoria school fees ya second term na third term na first term cigananagio nĩki? That's the question. Na thikũ icio citiganaine na tene school fees ya first term nĩyo yakoragwo yakoragwo ĩ nyingĩ but with the private schools things are very different. No wagĩthiĩ to public schools tarĩu nĩ ũkora rĩngĩ tarĩu ciana iria igũkorwo ikĩra third term kaingĩ na kaingĩ tondu school fees ikoragwo I think around atari ukorwo nĩ ta extra county schools ukora nĩ kĩndũ ta around 50 something thousand. Kaingĩ na kaingĩ na andũ kĩrĩa nĩ makoragwo marĩhĩte mbeca iria nyingĩ muciari tondu gatagatĩ-inĩ nĩ ũgũkorwo nĩ ũtohokete kĩndũ matwendi kĩndũ muthia ũgagĩka atĩa ũgakorwo nĩ ũtigĩirio tũrĩa tũnini tũtigĩirio nĩ tũnini tũrĩa tũtigarĩte ũgakĩrĩha no rĩu ici cia kĩrĩa cia private ici cia biacara cia private ciothe ũrĩa wanyitire kĩbũi ndarekagia na mũgũthĩre ũkoragwo arĩ ũmwe kindu kirehete thina kindu gitagwo academic trips. No, they are very expensive. Na githĩ ndirakurie tarĩu gũtwara ciana Hell's Gate rĩ ũramarĩhia 4,000 tondu nĩ kĩmeka no coke ndani ha Hell's Gate ucoke magurire uria twaguragirwo ati mugate na soda kana chips na sausage imwe. What's that? Ne hegukinya handu by the way ona marituhie maundu mayo na mambiririe kuona ni twacokia ciana Kĩũ River na tumacokie nginya ona kuria twitaga Mugutha primary Murera extra county kama twara kou ugithie wira ukageithio ni ciana ciaku kamacemania nao makiuma tiguo ni makoera guoko
Kĩndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio. Yes. Tondũ rĩu nĩ marathiĩ maritũhĩtie maũndũ mũno na especially private schools. No, private schools are commercializing education in a very bad way. Yes. No nĩ guothe gũtirĩ kũndũ kwega rĩu mũthuri. Gũtirĩ kũndũ kwega. Tondũ rĩu ũmenye mũndũ ũrĩa private nake rĩ kũringana na rĩu ongereire school fees akona rĩu ndangĩhota kuongerera school fees rĩngĩ. Nĩ arenda kaũndũ kangĩ kangĩtũma we onake akamenyaga ĩyo nĩ biacara igĩte. Because akorwo ndirakĩmeki ciringi ona ĩmwe thĩinĩ wa biacara ya njĩkĩte rĩ, I should make money. Tondũ nĩmĩigĩte hau nĩgetha athondeke baida. Ningĩ rĩ, we waigua ndũrahotana na cukuru ũcio rĩ, thamia mwana mũgũtware kwa thirikari. No rĩu nao pressure ĩrĩa ĩkoragwo na andũ a estate rĩ, akata nĩ arathamia ciana ciake. Gũkũ mũciĩ ũrĩa noguo wĩ ciana iria ithiaga magũrũ igĩthiĩ thukuru. Mathiaga Murera primary. Mathomagĩra Murera primary. Na mũthuri ũcio no kũrega gũthomithia ciana. No kũrega kũndũ akĩrĩ kũrega. Nĩ kũrega mbeca. Responsibility. Mbeca. Kaguo ũcio ũngĩnake ngai. You know wakinya nĩ ũhoro wa ciana. You are not supposed to gamble. Ũhoro wa gĩthomo ndũngĩgamble. Ndũngĩhota gũkorwo ũrahota gũikara kũndũ ta gũkũ. Nĩ wakĩte nyũmba yaku. Wakĩte nyũmba gũkũ ya milioni 20. Ũcoke ũtuĩke atĩ ciana igathiĩ ha Murera primary. Kũu nĩ kwĩre mu. Kũu by the way nĩ kũgamble na ciana mani. Kana akorwo na kadi ciake. Akorwo gũteithagia mũtumia ũcio. Ndũkĩruta ciana private ũcio tware hau. No, you can't. Kũu nĩkĩ? No, you can't. Tareke ngwĩre, nona mwana wothe ũthomeire private school. Mwana ũcio akoragwo hingo ciothe akoragwo ahead. Mwana ũcio akoragwo mbere. Ndũngĩmũringithania na mwana wa gũthomera ha Mutero. Gũtirĩ ndũngĩmũringithania. Ũngĩmũringithania atĩa by the way? You can't. No wambe ũmenye atĩrĩrĩ, kũrĩa ciana nĩ itĩkagĩrwo care ũrĩa kwagĩrĩire. Itĩkagĩrwo care ũrĩa kwagĩrĩire. Onokorwo no kwa expensive nĩ itĩkagĩrwo care. Mwarimũ wa public school, mwana kana nĩokire kana ndanoka. You don't care. Tarũ nona ciakwa ni tarũ tukoragwo na WhatsApp group twaragia na mwarimu nginya ona twikira ekirathi every day ekirathi tarũ he hinde mwana wakwa arazimurire aranyandikira na njera sneezing akwĩraga atĩ mwarimũ ũmwe kũrĩa arathomithia ciana 15 gũkũ kwa public mwarimũ ũmwe ena ciana 110 ta njĩra mũngĩtwarana mangĩigana na atĩa. Tarũ ciana ciakwa nginya headmaster we mwenyewe nĩ aciũĩ na marĩtwa rĩu ũcoke uge atĩrĩ wamũtwara harĩa kamĩtĩ thukuru ũcio guo mwenyewe thukuru ũcio wĩna ciana 6,000 atagĩkorwo hihi nĩ agĩteng'eraga rĩ headmaster akamũmenya ndangĩmũmenya cukuru ta ũcio no kĩguo korwo na maheadmaster 8 mũcuri ũcio nĩ atũmakĩtie mũno nĩ ciana guo gũcamonwo tuĩga ciana kuonekaga gũkũ ikiuma ngĩti ĩrĩa na nĩ ngĩti communal na irathiĩ magũrũ atĩ ona nĩcio ciana tuire ciumaga gũkũ na rĩngĩ nona twĩgĩte community igacoka atĩ irauma magũrũ matigũtũrogotera mĩrimũ ningĩ maingĩrie gũkũ tarũ mwana tũcengĩrwo nĩ ngui cigũrũkaga rĩ na ithuĩ ndatũingĩrĩria mũrimũ cokera maroka makanyitana na ciana citũ mauma thukuru nĩ ciakwa nĩ ndahingĩire ndegire matikaimage nja wa ngĩti indo kirasire acia nĩ wabanyana hata waikara mwena ũrĩa kũrĩa kwa Ngai nĩ kuonanio makonanagĩrĩria. Those are the middle class for you. Magiagwo nĩ mathĩna tũnini. Perception kwanja. Yeah, I'm telling you. Mbica magiagwo nĩ mbica ũrĩa andũ mekuga ũrĩa andũ mekuga andũ mekwaria perception atĩ nĩ aharire nĩ athirire ndarĩ kĩndũ nĩguo nĩ atiganĩirie nĩ eremirwo nĩguo makoragwo andũ mekuga atĩa nĩkĩo wonaga arĩ kwega gũikara ta kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa
wenda watha kuria kijani rich yes kuria gwaka kwa apartment kuria tatu ko tire mundu muranagia ciuria nake ko asa kana okoro wina mbia ri uke uikare na guku Hurlingham apartment yokoraga 60% ni China matiko makamenya kana ciaku ni thukuru ithia thukuru kati thukuru ithia they don't care but they don't yes no hawonaga ati mwaine inyuothe mokate murutaga service charge ya mweri mwaine inyuothe na mwitu maundu mwikaga thiini wa group yoko mwe group ya rume 20 ri haria na macokanagirira udiscuss ya 16 na wa 16 ri he anana na macokana ku discuss ya yana ugo gorago ati ni uronire by the way ndio kana rorete list ya kiria ya contribution as security dalutete mundu cakiri na ari asisi ameri itandatu na unagia ndari gwate ni kwagambia kwari kana ni kurega kuruta ani kurega ucio ni athuire andu na ndonire ya so ni sesa ni ndari gwate riri angiega kuruta niki ukaigua ngaiga atiriri we ndureke indi mwire tondu yeye ni kwaria mwaragia mutingimenya uhoro mutingimenya uhoro egacira kamutengeretie nona hindi no agura mataka ya naka swimming pool atari mbeca cia kuiya taicuriro mutengeretie ni ndakirigirwo mundu ucio mundu rahata kwa swimming pool atirire ngari ya borithi akiri hata uria twari wira no ni ndamionira kamera cia gwakwa It's life. Yeah, it's life. Yes. You know you want to do the best school for your kids. Yes. Kava ununu he. Wena. Aikia moko meuko magataruka. Oikia ukarutira guoko hare irima-ini ria kuguru. Kava ununu he. Ugetha mbia cia kuria thukuru. Utuie gukura wothe ukwenda. Wetwendagiria ngaki. Nero tindikitwo ni andu aria muriganditie nao ki kuria uikaraga kuria uikaraga na muriganagirwo kariganirwo ati kwi andu angi marutaga mawira nginya ciana ciao ni guthomithirio mekaga mathomithagirio ni kambuni ugakora ati mundu akakarihirwo bithi ya mwaka mugima ya ciana ciake ciothe wewe hau ugicurania gwika atia korege na acu tukihanda marigu ri irigo rimwe thaa ici ri brada kumunyura kabro no nginya ru twethe mbeca na njira ciothe gukwona ndĩrenda kũhanda thabibu irihandago igacoka igakerio gũkũ thingo-inĩ tondũ ndĩrathikĩrĩra gĩthiĩ supermarket ndĩrona karũhonge kau kamwe kena goro biũ very expensive ciringi 200 ma 30 no tarĩu ingĩcuria gũkũ rwa meru maũndũ macio nĩtweka atĩ nĩtwa minimize cost minimize cost na nĩngwĩta ũrĩa twakĩre nyũmba cia ngũkũ haha na tũngĩhota gũthondeka ona tuge twarĩithia ngũkũ kĩndũ 100 igana rĩmwe rĩo na nĩ ikerekie 80 na mwanake ũnyona atindaga gũkũya indo harĩa thutha no nginya hakwo kiugo no korwo nĩ kĩa ng'ombe ĩno tũrĩnyuaga iria ritũ twaga gwaku tũkarigwo nĩ kĩ wĩkaga agwo ũkorwo wĩna 3 face Sokomu